anethini wa sesheni ya mahiga matatu ni gicunje gia kiri mundu mwithi kwimenya hihi we ni wiyui na hihi maundu maria maragukora ni uramenya uria mahana kana ni urahota kumataukwo wega tigira kwarania na ithuĩ kuri namba igiri igiri ithatu ithatu akibugwo mwathaga kimani maina mundu tũthathaũrĩre haha mũciari no aregwo nĩ mwana nwambĩrĩria na ũkiuga mũciari nĩ aregaga mwana na akiuga gathungura gaka ndaciara-rĩ kaumana nako nĩ kũrĩ handũ mwana nake agĩkinya arege nyina nyina gagekweri they rejected maina ũmũthĩ tũtirĩ na bible ona mũthikĩrĩria ũtũkwe mũhera atũcũnge mũhera tondũ tũtirĩ na bibilia na kĩũria gĩaku nĩ kĩega mũno no nĩ kũrĩ ũrutani wa bible wĩgiĩ mũciari na andũ aingĩ ũmũthĩ marathikĩrĩria problemu ĩrĩa menayo nene mũno ti ngoma aca nĩ aciari na mũciari ndangĩrega mwana no mwana no aire ngoro nĩ mũciari kũringana na bibilia mwana no aire ngoro nĩ mũciari no ndangĩrega no ndangĩrega mũciari na mandĩko maugaga atĩrĩrĩ na inyuĩ aciari-rĩ mũnyite ciana cianyu na njĩra ĩgwete nĩgetha itigakinya handũ cire ngoro nĩ inyuĩ nĩwanyita koguo mwana no aire ngoro mwana no arore mũtugo waku mũciari one ũrĩa ũranyua one ũrĩa ũtaramũteithia tarĩ ciana tarĩ kenjeri haha nĩwona ciana nyingĩ ciatungatĩri nĩwona ciana nyingĩ cia rĩu nĩikoragwo icirĩte ngoro we atungatĩri ndauga ũguo nĩgetha rĩ tũteithanie noguo kĩmĩario ũkona atĩrĩrĩ mũtungatĩri mwana wake no aingatwo cukuru oke ikare mũciĩ no wa neighbo aingatwo tondũ nĩ mũcirika mwana wake aingatĩirwo 200 na ũrĩa wa neighbo aingatĩrwo 300 anengere wa neighbo acoke cukuru waciatigwo ũndũ ũcio ũiragia mwana waku ngoro na akarigwo ngai ĩno ĩtungatagĩrwo nĩ baba yaire baba meciria nĩ ĩrĩkũ nĩ ĩrĩkũ akaira ngoro nĩwe na akaira ngoro nĩ ngai mwana ũcio ona akũra angĩkaigua arahikio nĩ mũhunjia augaga reke rĩu onaga ithe angĩkorwo nĩ kĩrĩa kĩa baba-rĩ akauga kaba ndĩhikio nĩ mũrĩu nake wa mũrĩu-rĩ ona ũrĩa ekirwo nĩ agire gũthoma nĩ baba kwao kũnyua na inegena rĩrĩa koragwo rũkũu-rĩ ndaiguaga ta ngĩenda maũndũ macio nĩ aira ngoro koguo mwana nĩ airaga ngoro no tũngĩthoma Efeso 6 mũrainĩ wa ĩmwe yuga atĩrĩrĩ na inyuĩ aciari ciana-rĩ athĩkagĩrai aciari anyu nĩgetha matukũ manyu ma gũtũũra gũkũ thĩ-rĩ maingĩhe mũndũ ndaingĩhagia matukũ gũkũ nĩ kũrĩa wega ndaingĩhagia matukũ gũkũ nĩ tondũ wako wa kwagana ndaingĩhagia matukũ gũkũ tondũ gũtirĩ maganu maragwetha ũingĩhagia nĩ gũtĩa mũciari mũciari waku maina wa mũtĩa athitu ona mũtwarĩre gĩtambaya auge ngai akũrathime o icio tu ona ndakauge ũndũ ũngĩ auge ngai akũrathime maina wee watũũra na gũkũ kenya na ũgũtũũra ona andũ magwĩcirĩria ũũru ona magwĩcirĩria gũkũnina ngai akaunanga mĩguĩ ĩyo no nyita so mũciari ndangĩhota kũmenwo nĩ mwana kana arijectwo nĩ mwana no nĩ kũrĩ ciana cikoragwo na attitude atĩ mũtũrĩre wakwa ũrĩa ndĩrathiĩ-rĩ nĩ tondũ wa mũciari wakwa agoka Nairobi ĩno akaga kũinũka na agatũũra mũno niĩ ndĩna ũira wa andũ maigana ũna ndanona witness ũguo mena thĩna na aciari ao angĩ nginya makagũtha mũciari no ndũngĩgũtha mũciari ũnine mĩaka 40 ũkũhĩtũkia mĩaka 40-rĩ nĩ ngai ũrakũiguagĩra tha wĩrĩ tondũ mũciari nĩ very important na korwo kwahota kamũthikĩrĩria mũndũ wothe atũrie nyina na gĩkeno nĩ ũndũ wa bata mũno no rĩrĩ nĩ gũkinyaga handũ rĩrĩa aciari mũndũ akagĩa na choices kĩũĩ kĩndũ gĩtagwo choices of life ũgathuura ũrĩa ũgũkũhikia tondũ ndũngĩthuurĩra ona wĩ mami na ndũngĩthuurĩra ona wĩ baba na choices icio-rĩ akorwo mwana waku nĩ agũtĩrĩte maũndũ marĩa mangĩ mothe nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmũtĩa tondũ he ũrĩa aigua naigua niĩ nĩ ndĩrenda ũyũ na ndaigua nĩ ndĩrenda ũyũ-rĩ Samson ũngĩthoma Judges 13-rĩ ũrainĩ wa 5-rĩ yugaga nake Samson agĩthiĩ kũrĩ ithe na nyina timanoa akĩmera atĩrĩrĩ niĩ ndĩrenda ndĩmũtwara na gũkũ kwa Filisti he kamũirĩtu nyonete getagwo Dalila akĩũka gũkũ gwitũ ndũngĩona mũirĩtu ũngĩ mwega ũmwe akĩmera atĩrĩrĩ kĩugo kĩandĩkĩtwo hau mũrainĩ wa 5 Judges kana atĩrĩrĩ bũrũri 13 mũrainĩ wa 5 atĩ ĩhĩ thiĩ mũkanjoere gaka tondũ no koniĩ gakenetie ngoro yakwa haleluya no nyita ũhoro ũcio tondũ nowe ũkenetie ngoro yakwa no nyita mũirĩtu waku no akenio nĩ mũndũ ũtangĩciria no akenio nĩ mũndũ ona no akenio nĩ mũndũ let me go beyond mũirĩtu waku no akenio nĩ mũndũ ũtangĩciria ngiuga mũndũ ũtangĩciria-rĩ no macemanie na maina ona na gĩcũhĩ na akenio nĩ maina naigue piu nĩ kĩrĩa kĩrangenia nĩ maina we wĩ mũciari-rĩ oke akwĩre ndwagĩrĩirwo nĩ kũgũrũka ona ndwagĩrĩirwo nĩ kũgua na ũndũ watigĩra mwana wakwa kĩrumi na kana kĩ aca beside wendo-rĩ ngai no ũrũgamaga
ngai no tuaga ciira ucio na wagiru nuthikiririe mwana waku umenye gitumi kiu niki niki gikiona niki yatuma agucirilio ni jariti na ndu maiganona ukigwe mundu agikwira ati ni ndacemani na muthuri ucio na muthuri muhikanu manie fiu fiu ngukwira mapio mwatha wake ma ni ngukwira ma brother ni ngire muno kumwitiria ugatuiria atiriri aremirwo niki na kiguo amwendete na ni wendete na no ngenda nginya magiciana nake na ni ngenda fiu kani meririe mamwe acha ugatuiria ugakora atiriri mwana uyu ri he handu akinyire akiaga relationship na ithe ngoro yake ni ituraga yethaga mundu hia na ithe mihoka maina wina character ta ya ithe amwira and I love you odo cio kuaga mwana cio guo kugo we ni ukumuthomera we muciari no ni we wahitiria handu ndogwo ni ahitiria handu kana we muciari wa mutumia no wahitiria handu no nyita haya mwana uyu ri niguaga they know cio ri I have everything I have the husband I have the father ena mothe ena mothe kugo ri ono ngitinduki mugiria ri ndungihota tondu he andu tathondekire tene mahitia ni mamuciari ndu gaturia muno mwana uri wikarite na nyina muno airitu ri mikaraga na nyina fiyo matikaga abana ninya meria gidi wikara ugo meria gidi wika finally magia gira ciana mucie kana mundu kaigwe ni atongira kiria mwana na ni ugaturia mundu wikaraga na ithe he mundu ni mundu agitonga kagia mwana eh agatonga kagia mwana nwanyita niki na mundu tirijection nayo no he kindu kya muingirire atangienda nwanyita so aciariri niki uria meka ni kuiria ciana ngoro na ciira ngoro ri cigeraga njira ingi utangiciira no cigere na ni wega guthikiriria muciari bibliu ga tiri nake Samson hari tukwaragia ri akiuria auga gutiri mundu ngiri bibliu ga aciari ake matia menyaga undu ucio umanita na kuigai undu uriku e wako hikiandaria umanite na kuri ngai ndumite kwi goma avana ona ndumite uthariye ini ona ndumite mwire ini ona ndumite maririe ma mwire wa umanite na kwi Jehova ngai munene waita nigetha ngai ahota kunengena na afristi moko ini ma Suleiman ma Samson sorry ma Samson na je ngai dagi hotire njire ngi tiga aheide Samson wendo wa kwenda Dalila na nikionaga kanitha ini ni tuhenagio ati Dalila ari goma gutire Dalila aumite kwi ngai ati aumite tuwa made koma ugite ni ngai waheanite Dalila na kwa ngai do danegra ni Samson de dire Dalila Dalila dagi Samson dagi hotire ko paralyze adoya na nike matu inagira makauga ari goma tondu nginya ni tondu wakwa guthoma mandiko uhoro wakwa guthoma mandiko makanitha ini ni rehete thina muno na andu kwa guthomagirwo maundu maria merwo nginya ithu tarutu rutu tutukero muiritu othe ni goma ni Dalila ndu na tomathegeithagia wagithia muiritu gukona wagithia Dalila kana goma wagithia ndu gukona wagithia ngai ukona he brother ni ho kwenda muno ukaigua he brother ni ho uragucirio no ni murerere muru wa faith kana wa wetiki icio ni atiriri undu ucio umanite na kwi ngai kugo kwi mundu utangitura tondu athire akigua atiriri ni akendo ni maina no ni araigua he kindu ethaga ona kwa maina no akauma haya tondu ngoro ni fani muno karumu kau no kinya gathi gukabidi no nginya kaihuri tari we uri atiri niki gituma mwanake ni muthaka ni murungaru tani kana tawe no ni oyo ni mutumia mukuru muno tondu he kindu agire he muciari na magatuma nginya aciari makue we ni he kindu agire he muciari mundu ucio angi ko interrogation agi interrogate ungikora thina umite he muciari akiaga that love ya muciari agithia kimiona handu hangi agwaga hau na wendo wa mutumia na wendo wa muthuri atirire agona kingi ni andu mareria ni aciari marare ciana ciao muciari ni ogwa da kwaria muno muciari ni agiru ni kugia na time na mo ciana ukuru ni we muthuri ri tawe githu ndurahikani ri ukuru we muthuri wagia mwana ri kuthaka banya na muiritu waku ri ti kuguruka ti kurita ni kuingiria muiritu waku ngoro-ini yaku no nyita gukorwo mugithia out na kaithe tugakure ti kuguruka ni gukaingeria ngoro-ini yaku muciari guthaka na mwana ri ti guthuka mutwe ndugukua ati tondu muiritu waku ni ukaha wa munyita wa muigirira guo ko guo mwaria mwaseme sana waigwa mathina make wa muhe matu maku wa mwe ugika ka undu nura mwini fof na nikionaga ithitu ingi mathiana guko ni fofone ya rume ithenda mwiraga monaga ithio kana ngari ku niragurire ngari no ndu thio kamera tene hindenda kugora ngari njeru mugaciria makaugaria mangienda ni ciana ringi standard 234 matire wa tugienda ngari na tugiendona ciana cio gucini fofuri agika gwikot athi college ono ni mundu no ono ni muthaka mundu cio kagamera niyo ndenda guthi handu hana kugora ngari kugahia ithio igwa mundu ucio ni interested muno interested kai gutakiru data atajira no gikoro mwiri ta kuma haria withe ri ona na nomta muthuri ta baba una no ndi gwati riwe anjira yeah it is no more uyu no ta baba dio tu tware cene cia gutu fero ciro reire si tu fere fiu gicira ni cia tu fera wega tondu no agatwaro mwana ucio no amuhingira mihiko
yagwakorwo ni agakugia matuko mathutha ti tondu wa mutura ndagatwaro na riu ndukairie mwana waku ngoro muthikiririe ciana ici ciuria nyingi muno thikiririe ciuria icio na reke ngwire ona waga kumakenia gugithoma rugano no magathomo On a la comacania, okenia, maudo magri, ou gado morogano, ou doma gomena waki huma, et la rena motumia, messia neidato, ou apprenengania na domacanerie. Do no question, I don't get a manada, marina go kiri, okiri, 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 No, gitarukirwo ni guo rire. Ona gagutarukirwo ni guo muciari. No guture. Riu icio ni atiriri. Ni wega muno aciari mamenye mwana ndange ku reject. We no ngi reject mwana. Na ti wega muciari aragirie mwana wake ciugo njuru. Eririe mwana waku unangikuru e muru atia. Bibiri uga o toria life ya neighbor enda mundu uyu ngitoria wiendete. We ugutangi na kurumwo ri tukanaume mwana. Tondu mwana ucio ukumuruma no ni uraga korora atiriri ena miaka 20 agikinya 40 no akorwa garurukite. Na akorwo the best in the world. Kugwa agiru no gwikata muciari kuya ciugo ciaku. Ona kurumwa naku ni aragaire Nairobi ukiugaga ta mundu uria wa duka 15 ukimona gitiri ndo ciake ciothe. Ikiwa gaira fafa nafunjana nene ngothi bururi wa kuraya na gikiumagara gigithi gikinina madiko mastitete wega muno na ni wega muthikirire tondo ndo ngimugaga maigu arito mumara ari agwe tumukaga ni agana bibiri wa akinina indo ciake na muturira wa umaraya na maraya maitura ciothe cigithira kimona kirana gire tutonga wothe cigithira agicoka mucie ibe amutongire ngitine tondu ibe aturaga augaga mwana wakwa no agacoka ni riria agacoka no ngamuhimbiria ni riria agacoka no ngamwe ta mwana wakwa aragi ucugo njega cugo ucio ciathire mwana ucio kuri ari agicoka mucii onake akiriria mucii no ri mucii ari mwana tondu ni athire uga na ri ona ri korone gukwa kwire na ri korona ndagagwaga mwana ri ona nu wake to tikaba giacari te githuke nditotage hede ya heo kana marigo meru ndie agiye kogya heo kogya ngara we atiriri tutigwa na uthira mbere ni tondu amahindo ria magaikarite no cio ni mariricia na cugo njega na maciende na maciende aririe mwana waku uguo no koro ni atiekaga ono koro ni muici uga mwana wako ndaga kwira uicini ngai ni ndamurathima mwathani njokerie mwana uyu ndamuhe meciria magwiciria uria ngika cugo cio uraria Nisi ubaga mwana. Mere matiko na gani todo wa mahi dana gada atuki. Mudhikiriria gayi ito kora adhime no tuko na wega. Na baya kwa adhimo gada kogi na 0722-556-728. 0722-556-728. Shalom. Na mamu wa nyoko lirishi kwa jega. Thank you muno. Thank you. Ndake na neto odo hena gina mataro maige muno. Moka no horosio. Rino gino tura adhina adhile. Nidhino wa shishini ya maiga madhatu moro toitu uku watora kukwiri takora wari ushoki yaro mukaro. Ainyo mukora to mukira nene duke tukira na baigire igire idatu idatu kifugo ene da gyo muno uri awu ko akiri na mwatha waki mani ni mukoro mugiteithania na maundu macio mothe no mega ni tondu ucio niguo muro to wito ni na ni mai na kehu mwandiko ngerera maingi ni tondu mwaki uga ni thumuni ndiye kana mani ni sukari haudi ko tenderia muno na tukari hedi agituwa giuka no muro to wito ucokia ro mukaro